Kwigwatira gĩthomo gĩa kothi cia moko nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkinyitĩrĩra andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona kothi ici nĩ ikoretwo ikĩmateithĩrĩria kwĩyandĩka mawĩra na kwĩyethera kanya harĩ gĩkabũ kĩa wonjoria. Amwe a arutwo arĩa marathoma kothi cia moko thĩinĩ wa thukuru cia TVET nĩ mekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, makiuga mũtaratara wa mathomo ma kothi cia moko nĩ ũteithagĩrĩria harĩ kũhingũra, kwararamia na kũnora meciria ma mũrutwo marĩa angĩhota kwĩrũgamĩrĩra na kwĩyũkĩrĩria kũhĩtũkĩra ũgĩ ũrĩa egwatĩra kuma kũrĩ mathomo ma kothi cia moko. Na wengi hapa unapoona wako na ubunifu wa hali ya juu sana ukilinganisha na ile mvumo wa elimu ambao uko katika inji za Kimarekani. Thirikari ni yotete uteithĩrĩria yuthi mũno na kũmahĩra kĩgĩna ya kũingĩra cukuru cia TVET. TVET ĩrateithia mbeũ njĩthĩ gũkũria iheo ciao, tondũ mbeũ njĩthĩ nyingĩ ĩgũkũ nja na matirĩ na mawĩra. So TVET ina try kupea young people ideas on how to innovate and create jobs on their own. Rugendo rwa gũkũria thukuru cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rũgĩkinyũkio ikinya gwa ikinya nĩ thirikari, gũkũ andũ ethĩ makĩhinyĩrĩrio mahĩmbĩrie kothi ici muoroto-inĩ wa kũng'ethanĩra na thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjiru wa Meta, Inooro TV.